twagutia we wa magegania. Hallelujah. Twagutia we wa magegania. Ciugo cia gututongoria maundu-ini mothe ri cokeria Ngai ngatho ni undu ha uhoro wanyu ri uguo niguo Ngai endaga thiini wa Kristo Jesu. Praise and worship team. Continue. Hallelujah. Tuinire Ngai ni tondu ni atuhete muthenya mweru tuke tumugoce na twambararie ritwa riake. Reke tuhurire mwathani ruhi. Hallelujah. Ngai uri mwega, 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 Ngai uri mwega. Twakwambararia Ngai uri mwega, Ngai uri mwega, Ngai uri mwega. Twakwinyihiria Ngai uri mwega, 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 Ngai uri mwega. Twakwambararia Ngai uri mwega, Ngai uri mwega, Ngai uri mwega. Twakwambararia Ngai uri mwega, Ngai uri mwega, Ngai uri mwega. Twakwinira Ngai uri mwega, Ngai uri mwega, Ngai uri mwega. Twakwinyihiria Ngai uri mwega, Ngai uri mwega, Ngai uri mwega. Ngai uri mwega, Ngai uri mwega, Ngai uri mwega, Ngai uri mwega. Ngai uri mwega, Ngai uri mwega, Ngai uri mwega, Ngai uri mwega. Ngai uri mwega, Ngai uri mwega, Ngai uri mwega, Ngai uri mwega. Wagĩrĩire Ngai wa ngai ciothe, wagĩrĩire, wagĩrĩire Ngai wa ngai ciothe, wagĩrĩire. Wagĩrĩire Ngai wa ngai ciothe, wagĩrĩire, wagĩrĩire Ngai wa ngai ciothe, wagĩrĩire. Twakwambararia Ngai wa ngai ciothe, twakwambararia Ngai wa ngai ciothe, twakwambararia. Ũratĩo Ngai wa ngai ciothe, ũrũgĩro, ũrũgĩro Ngai wa ngai ciothe, ũrũgĩro. Baba wĩnyihirio Ngai wa ngai ciothe, wĩnyihirio, wĩnyihirio Ngai wa ngai ciothe, wĩnyihirio. Baba wĩnyihirio Ngai wa ngai ciothe, wĩnyihirio, wĩnyihirio Ngai wa ngai ciothe, wĩnyihirio, wĩnyihirio Ngai wa ngai ciothe, wĩnyihirio, wĩnyihirio Ngai wa ngai ciothe, wĩnyihirio. Somebody begin to worship the Lord. Give thanks to the Lord. Igororea maundu mothe otoire ore Ngai mwathani. Na ciakwitire mehaka mwathani. Na ciakwitire mehaka mwathani. We bless you. We bless you. We give all the glory and honor to you, Lord. Na ciakwitire mehaka. Tuona mothe tore moyo.
Tunasema hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Yesu. Nawagereira kubosha. Gũcookia Ngatho yona wega waku. Gũcookia Ngatho ciaku nyingĩ. Takwambararia na ndagũcaria tũrĩaku. Niguo mwathani twatumana tuno cito Jehova tukoiga ati ni thank you Ngai ni tondu wa mawiko mako
Nĩ wega Ngai tondũ wa tha ciaku nyingĩ iria ikoretwo igũrũ ritũ Jehova, na nĩkĩo tũkĩte haha rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩenda kũgoca na gũtĩa, tũkĩenda kũgoca na gũtambũra Ngai we ũrĩa gũtarĩ Ngai ũngĩ tiga we. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũtũrathimĩte na ũgatwĩka wega, na nĩkĩo twĩtĩte nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtĩa na kũgocithia rĩtwa rĩaku Ngai, nĩ tondũ nĩ rĩtwa inene na gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ tiga rĩu rĩaku Jehova. Nĩ tũkwenda kũgoca na kuga nĩ wagĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ, kuona atĩ nĩ tũrehete nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai. Nĩ tũkwenda kuga we wĩ Ngai, nĩ tũkwenda kuoya mweke ũyũ ũgatũrũmĩka Ngai ona kũhera mehia maitũ, tondũ nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ, na nĩ twĩrĩ mũno tũkoretwo tũgĩka maũndũ mategũgũkenia, no tũkoretwo tũgĩthiĩ na njĩra citakũgocithia rĩtwa rĩaku Jehova. No nĩ tũkwenda gũthambio na gũthera twĩ mbere yaku gatũrũmĩka Ngai, nĩgetha twĩtĩkĩrĩke na tũtuĩke ciũmbe ingĩkũgoca na ingĩtĩĩka mbere-inĩ yaku, nĩ tondũ we wĩ mũtheru na ũguo nĩguo ũtariĩ gatũrũmĩka Ngai. Gĩtũthambie twĩtĩkĩrĩke rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twĩna ngatho nyingĩ gatũrũmĩka Ngai, twenda gũgũcokeria tondũ nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ, ona twakorwo tũtegwĩka wega, twakorwo tũtegũgũkenia, nĩ atĩ tha ciaku no nyingĩ mũno, atĩ ona mũthenya wa ũmũthĩ no ũtũhonoketie, no ũtũhete thayũ na ũgatũhe ũgima wa mwĩrĩ Ngai. No tũkwenda kũgoca rĩtwa rĩaku Jehova tondũ ndũrĩ ũratũnina, no ũtũkinyĩrie tha ciaku tondũ matha maku nĩ maingĩ. Nĩ tũkwenda gũkũgoca na gũtĩa rĩtwa rĩaku Jehova. Mũthenya wa ũmũthĩ twenda kwĩhotha harĩ we, tondũ we wĩ Ngai ũrĩa wĩiyũirwo nĩ tha. Ona bũrũri witũ tũramenya gatũrũmĩka Ngai ũrĩa ũtariĩ, gũgakorwo na mĩtangĩko mĩingĩ mũno, gũgakorwo na mathĩna maingĩ gatũrũmĩka Ngai, no ũrĩa tha nyingĩ Jehova, atĩ ithuĩ no ũtũhonoketie na ũgatwĩka wega. Nĩkĩo twenda gũgũcokeria ngatho na kuga nĩ wagĩrĩire. Nĩ tũkwenda kwĩneana na kuga we wĩ Ngai. Gatũrũmĩka Ngai tũkwenda kũririkana members othe kũrĩa guothe gatũrũmĩka Ngai marĩ, tũkĩmenyaga bũrũri ũrĩa wĩikaire gatũrũmĩka Ngai, amwe mena mathĩna maingĩ mũno gatũrũmĩka Ngai, tũkwenda kũmaiga moko-inĩ maku. We wĩiyũirwo nĩ tha, kinyĩria andũ aku tha ciaku Jehova. Nĩ tũkwenda kũririkana arĩa maracaya mena ndwari, amwe gatũrũmĩka Ngai mahutĩtio nĩ mũrimũ ũyũ ũrĩ kuo, tũkwenda kũmaiga moko-inĩ maku nĩgetha ũthiĩ na mbere na kũmakinyĩria wega waku na kũmahonia gatũrũmĩka Ngai, nĩ tondũ we wĩiyũirwo nĩ tha. Ririkana gatũrũmĩka Ngai bamĩrĩ iria itigĩtwo nĩ endwa ao, tũkamaiga moko-inĩ maku tondũ Ngai we wĩ Ngai ũrĩa ũheanaga hinya. Ĩtĩkĩra kũrũgama nao ihinda ta rĩrĩ gatũrũmĩka Ngai na kũmaiguĩra tha, tondũ wĩ Ngai wĩ tha nyingĩ mũno. Kĩririkana gatũrũmĩka Ngai kanitha witũ tondũ wĩ tha nyingĩ. Gatũrũmĩka Ngai kanitha witũ ihinda ta rĩrĩ wa Presbyterian, tũkwenda kũririkana tũkĩrũma kũhoya gatũrũmĩka Ngai atĩ wĩtĩkĩre ũtũkinyĩre tha ciaku na wega waku Ngai. Tũkĩririkana ndungata yaku gatũrũmĩka Ngai iria ũtũhete mũthenya wa ũmũthĩ parish ĩno itũ, Reverend Harrison gatũrũmĩka Ngai, tũkamũiga moko-inĩ maku hamwe na bamĩrĩ yake, agĩthiĩ na mbere na gũtũtungata na kũruta wĩra mũnene ihinda-inĩ ta rĩrĩ kwĩna moritũ maya maingĩ Jehova. Ĩtĩkĩra kũmũhe hinya na kũmũtungata Ngai we wĩ Ngai. Kĩririkana gatũrũmĩka Ngai arĩa othe matungataga kanitha ũyũ, elders, deacons, all the members wherever they are, o kũrĩa gatũrũmĩka Ngai marĩ makinyĩrie wega waku Ngai na irathimo ciaku tondũ Ngai we wĩ Ngai. Nĩ twagĩgũtĩĩa na nĩ twakũgoca Jehova. No tũkwenda kũririkana bũrũri witũ gatũrũmĩka Ngai ũyũ watũheire wa Kenya, gatũrũmĩka Ngai ona gũikaire ũguo gũikaire ũrĩa Ngai, ona kũhana oro ũguo tũroiga atĩ we wĩ Ngai Emmanuel, tondũ ũrĩ hamwe na bũrũri witũ, ona kwaritũ ona gweka atĩa Jehova Ngai, o tũrĩa wekire Isaka atĩ ona kwagĩa na ng'aragu no oimire na kĩndũ na no agethire. Ũguo nĩguo tũretĩkia atĩ ona bũrũri witũ ona wanyitwo nĩ kĩng'ũki gĩkĩ gĩkĩ kuo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, atĩ gatũrũmĩka Ngai andũ aku matikũhoteka, atĩ na no tũkuona umithio nĩ tondũ Ngai we wĩ Ngai. Tũririkane ithuothe atwĩtanĩtio na bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ tondũ wa tha ciaku Jehova. Twenda kwĩhotha moko-inĩ maku mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ ũtwĩtĩte gatũrũmĩka Ngai na ũkarehe ndungata yaku na kiugo gĩaku. Ĩtĩkĩra kũhingũra ngoro citũ na meciria nĩgetha tũigue mũgambo waku Jehova. Mũhũthĩre ũrĩa ũkwenda nĩgetha akinyĩrie ndũmĩrĩri yaku. Watũrathima Jehova hamwe no tũrĩgoca rĩtwa rĩaku na tuge nĩ wagĩrĩire, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo tũhoya ũguo na twetĩkia. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, thamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmĩrĩrio cia gũtũigana na ũtwere mehia maitũ o ta ũrĩa tuhaga arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Nĩngwenda kuoya kamweke gaka nĩndegetha ndĩmũgeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mũrĩega? Mwathani arogocwo. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo John Kamau wa Mbũgua,
na Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ ngwenda kuoyoka mweke gakwa rĩngĩ nĩgetha ndĩmwĩre inyuĩ eroreri nĩ tũkwenda kũmwamũkĩra thĩinĩ wa service ĩrĩa tũgũkorwo nayo ya Gĩkũyũ ĩrĩa yarĩkia kwambĩrĩria ihinda rĩtarĩ haraya. Kũrũmanĩrĩria na ũguo nĩ ngwenda kũgweta tũmaũndũ tũnini rĩu tũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũmenya. Kamwe nĩ kohoro wa mũrimũ ũyũ tũkoretwo twĩnaguo ũgwĩtwo COVID-19, nĩ tondũ mũrimũ ũyũ ũrĩ o gatagatĩ-inĩ gaitũ, na nĩ wega kwĩgitĩra, ona nĩ wega kũgitĩra arĩa tũrĩ hakuhĩ nao nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩega, nĩ tondũ mũrimũ ũyũ nĩ ũgwati mũnene. Na nĩ tũrerwo atĩ mũrimũ ũyũ njĩra iria twagĩrĩirwo nĩ kwĩgitĩra nacio nĩ njĩra hũthũ iria ũmwe witũ angĩhota kũhũthĩra nĩgetha tũtikanyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Ĩmwe yayo nĩ ũhoro wa gwĩthamba moko. Tũkerwo atĩ nĩ wega gwĩthambaga moko maita maingĩ, na tũgĩka ũguo twĩke tũkĩhũthagĩra maĩ maratherera o hamwe na thabuni. Na nĩ tũrerwo atĩ ona no ũhũthĩre sanitizer kana alcohol based hand rub nĩgetha ũrage those virus. Ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa kũraihanĩrĩria, especially rĩrĩa mwĩ gakurubu ka andũ, nĩ wega kũrora ũrĩa mũriganĩtie nake, ũkona nĩ mũtiganĩte na mita 1.5 rĩu nĩgetha angĩkorwo he ũmwe wanyu angĩkorwo ena virus icio itingĩkũnyita. Ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa gwĩkĩra kĩrembeko gĩkĩ tũhumbagĩra maniũrũ na kwĩhumbĩra kanua. Rĩu ũhoro ũcio nĩ mwega, tũka make sure hĩndĩ ciothe, especially rĩrĩa wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ, nĩ wega gũkorwo wĩkĩrĩte kĩrembeko kĩu na ũka make sure wĩhumbĩrĩte wega maniũrũ na kanua gaku. Ningĩ no wega kwĩmenyerera ũhoro wa gũikara ũkĩhutagia maitho maku, gũikara ũkĩhutagia maniũrũ maku, gũikara ũkĩhutagia kanua gaku. Nĩ wega tondũ ĩyo no njĩra ĩngĩ ya kwĩgitĩra, ti wega gũikara ũkĩhutahutagia kũu ndagweta. Angĩkorwo ndũraigua wega nĩ wega gũikara mũciĩ rĩu nĩgetha angĩkorwo ndwari ĩrĩa wĩnayo nĩgetha ĩgĩthire, na angĩkorwo nĩ virus ikũnyitĩte nĩgetha cikiume thĩinĩ waku. Ũrĩa ũngĩ naguo, ũngĩigua nĩ ũrakorora, ũrugarĩ nĩ ũrathiĩ igũrũ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, ona nĩ ũraremwo nĩ kũhihia, nĩ wega gũthiĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nĩgetha ũheo ũteithio ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ wega kuga njanjo nĩ yũkĩte ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũcanjwo nĩgetha tũhote kwĩgitĩra mũrimũ ũyũ, na ũngĩthiĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe nĩ ũgũteithio nĩgetha wĩrwo ũrĩa njanjo ĩyo ũngĩmĩona nĩgetha ũhote kwĩgitĩra. Kaũndũ karĩa kangĩ ingĩenda kũgweta nĩ ũhoro wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩguo mweri 11 mweri wena, thĩinĩ wa Parish ya Kamiti nĩ tũigĩte atĩ nĩ tuguo tũkũiga keheri-inĩ nĩgetha tũcokerie Ngai witũ ngatho. Koguo nĩ mũthenya mũnene mũno wa gũcokia ngatho, na thutha wa sermon ĩrĩa tũkũgĩa nayo kana kĩhunjio kĩrĩa tũgũkorwo twĩ nakĩo, nĩ tũkũgĩa na ũhoro ũcio wa kũhoya Ngai. Nĩ tũgũtongoria ũhoro ũcio nĩ our parish minister, na thutha ũcio nĩ tũgũcoka tũheane iheo citũ iria tũgũcokia ngatho nacio nĩgetha wĩra wa Ngai ũtũre thĩinĩ wa parish ĩno itũ ya Kamiti o hamwe na presbytery ĩno itũ ya Ruiru. Na nĩ ngwenda gũthoma kũrĩa tũngĩtũma mbeca citũ nĩgetha cithiĩ cikarute wĩra ũcio. Nĩ tũkoragwo na account inya thĩinĩ wa parish ĩno, na ĩmwe yayo ĩtagwo PCEA Victory 3 Church, na pay bill nĩ 522 na account nĩ 122-508-5594. Jokere account nĩ 122-508-5594.
ithano ithano kenda inya. Nĩ tũrĩ ĩngĩ ĩtagwo PCEA Kamiti kona, nayo nĩ inyanya noti ithathatũ noti 27 806027. Wakinya kwa account wandĩke rĩtwa rĩaku. Nĩ tũrĩ na ĩngĩ ĩtagwo PCEA Membre, nayo ĩkoragwo 718686 kana 71 inyanya ithathatũ inyanya ithathatũ. Account no wandĩke rĩtwa rĩaku. Nĩ harĩ ĩngĩ ĩtagwo PCEA Regis, nayo pay bill nĩ 522522 na account nĩ 1246365758. Jokere 124 ithathatũ ithatũ ithathatũ ithano mũgwanja ithano inyanya. Maũndũ marĩa tuma namo, Ngai wa mwero mũrathima. Thank you. Egwetia uge munene mwathani kuiga matawa magiakanaga makiria mahinda-inĩ ta maya rĩrĩa mwathani ndumetumanĩte mũno. Tũhegie mwathani Ngai ithe witũ no tũteithie. Ona rĩu kiugo gĩaku mwathani Ngai ithe witũ nĩ ũtheri ũrĩa ũtũmũrĩkagĩra makinya maitũ. Twahoya ũtũguũrĩrie kiugo gĩkĩ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tikare ithe. Nĩ gwenda kumugeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani Jesu arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Okuria na mwikuria mĩciĩ-inĩ nĩ kuria mũkoretwo mũgĩtũkinyĩra na tũgakena nĩ tondũ no tũgĩkoretwo tũkĩigua na tũgakĩamũkĩra ndũmĩrĩri cia gũgĩtwĩra no mũkoretwo mũrũmanĩrĩire na ithuĩ. Ngai aromũrathima na mwĩke wega, no tũramũhoera na inyuĩ nĩnjũ no mũratũhoera nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ, na no tũrathiĩ na mbere tũkĩũmagĩrĩria nĩ kũmenya atĩ gũtikĩrĩ thĩna ũgĩtũraga na gũtirĩ kĩmera gĩgĩtũraga no kĩrĩkinya mũthia. Tũtigatigithĩrie kũhoya andũ a Ngai
na guikara ningi ona tukiiguite na twihaririirie. Ni wega ni tondu wa haria tukinyite, ona riu no tukumucokeria ngatho ni uria muthite mutunyitirire ta parish. Ngai aromurathima muno muno makiria. Ona no tugukiririkana aria moitu mahutitio ni king'uki giki na njira imwe kana iria ingi, ona tukaririkana aria mehereirwo ni andu ao ihinda-ini ta riri rituma tugathie na mbere tukimahoyagira. Ngai mwene uhoro wothe wa kumaniriria amomiririe. Thayu thayu ugie na inyuĩ inyuothe. Kiumia kia ũmũthĩ nĩ kiumia twaharĩrĩirie mũno, ona hĩndĩ ĩrĩa tũtagĩkoretwo tũmenyete atĩ nĩ tũgũkorwo tũrĩ mĩciĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩkĩ, na nĩ tũkũgatha Ngai nĩ tondũ ona kuma twĩrwo tũikare mĩciĩ no tũkoretwo tũkĩmũkinyĩra na tũkamũririkania ũhoro wa kiumia gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Na nĩ kiumia gĩa gũcokia ngatho, na nĩ kiumia kĩrĩa gĩkoragwo kĩheanĩtwo kanitha witũ o kiumia kĩmwe thĩinĩ wa mwaka nĩ ũndũ wa gũcokia ngatho. Na ngatho nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, na ngatho nĩ ũndũ mwega mũno, no nĩ ngũigua ngĩthĩna nĩ tondũ nĩguo ũndũ ũrĩa ũremaga mũno, nĩguo wa bata mũno na nĩguo ũremaga mũno, na nĩguo ũthiĩte rĩmwe ũriganĩire mũno, na rĩmwe ũgakĩona nĩ ũhoro ũmwe gũkĩenda andũ maikare makĩririkanagio ũhoro wa gũcokia ngatho. Rĩu ihinda narĩo ta rĩrĩ na wega kũũria atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ kĩũria rĩngĩ kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩ ngoro na rĩngĩ meciria-inĩ na rĩngĩ gĩkarega kumĩra wega, tondũ andũ amwe no makorwo mena ciũria ta andũ, tondũ nderagwo nĩ mũthuri ũmwe mũndũ ndangĩkĩra gũtuĩka mũndũ atĩ ũrage mũndũ. Kĩũria rĩngĩ kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩkĩũrio nĩ gĩkĩ ta andũ, mũtungatĩri ihinda rĩrĩ nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũgĩcokia ngatho. Ihinda rĩrĩ mũtungatĩri nĩ kũrĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa gũcokia ngatho. Nĩ ndĩraroraga ngona angĩkorwo kwĩ ihinda rĩngĩkorwo rĩtarĩ ihũthũ mũno, na ihinda rĩgũkĩenda rĩngĩ kuonania ũhoro wa mũndũ ũrĩa akũrakũrĩte na matwaranĩte na Ngai wake magakinyania ha nĩ ihinda rĩrĩ, na makĩria nĩ ũhoro wa gũcokia ngatho ihinda ta rĩrĩ rĩritũ mũno, rĩrĩa mawĩra mamwe mahutĩtio mũno, rĩrĩa bamĩrĩ imwe ikoretwo ikĩgerera mathĩna maingĩ mũno, na rĩu ningĩ gũgakinyĩra hĩndĩ Mwathani agatwarĩria na agatũririkania na kũhana ũguo nĩ kũrĩ na ihinda rĩa gũcokia ngatho. Nĩ ngwenda gũthoma kiugo thĩinĩ wa Athesalonike wa mbere 5 kamũhari ga 16, 17 na 18 gegũtũteithia kũgeria gũcokia ciũria ta icio igũka ihinda-inĩ ta rĩrĩ, atĩ kana nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũgĩcokia ngatho, twĩna gĩtũmi gĩa gũcokia ngatho. Kiugo kĩa Ngai gĩkuga ũũ: kenagai hingo ciothe andũ a Ngai, kenagai hingo ciothe. Gacoke gathiĩ: hoyagai mũtegũtigithĩria. Mũhari 18, maũndũ-inĩ mothe-rĩ cokagĩriai Ngai ngatho nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu-rĩ, ũguo nĩguo Ngai endaga thĩinĩ wa Kristo Jesu. Mũhari ũcio wa 18 nĩ mũhari ũmwe ũrĩa ũkoretwo na niĩ ngĩwĩciria mũno, na ngaigua nani no gũkĩnjarĩria atĩ mahinda-inĩ mothe-rĩ, ona ngũikarĩte harĩa ngoria ona maya, ugai ameni, ona maya no gũkũria thĩinĩ wa mahinda maya mothe maragwetwo thĩinĩ wa maandĩko-rĩ, maya ma korona marĩ ho me thĩinĩ? Is it part ya maũndũ-inĩ mothe na hingo ciothe? Ngarora na ngagĩa no camba ga gũkwĩra ũũ atĩ ona ma korona me thĩinĩ wa mahinda mothe na hĩndĩ ciothe. Cokagĩriai Ngai ngatho mahinda-inĩ mothe. Nĩ ngwenda tũrore mũtũrĩre wa Paũlũ, tondũ nĩwe mwandĩki wa ciugo ici na ingĩ nyingĩ atwandĩkĩire. Paũlũ ũyũ nowe aratwĩra always, kũndũ kũmwe agakwĩra maũndũ-inĩ mothe, mahinda-inĩ mothe, kenagai, cokeriai ngatho. Paũlũ mwandĩki ũyũ wandĩkĩte maya na maandĩko macio mangĩ nĩ mwandĩki ũgwetete mũno ũhoro wa gũcokia ngatho, gũcokia ngatho, gũcokia ngatho.
ona rimwe mundu ni endaga kwiyuria ikai Paulo nake muturire wake we mwene ri uyu ratwira tucokie ngatho maundu-ini mothe ri kenagai hingo ciothe ri ikai muturire wake watari atia rĩngĩ no ũkorwo gĩciria atĩ mũtũrĩre wa Paulo wakĩrĩ o nywe tondũ rĩmwe ngatho na gĩkeno kaingĩ cionekaga rĩngĩ rĩa tũmaũndũ twĩ twega. Mwandĩki mũndũ mwerĩgĩte kũnjĩra rĩrĩa maũndũ me mega mũtungatĩri ti hinya gũcokia ngatho nĩ ciĩrehaga ciũkaga automatically ona ndũrarikwaya ĩgũkĩrwo kũringĩrĩrio mũno ona wĩkoraga nĩ ũrikire gũcokia nĩ ũrikire gũkena no rĩngĩ rĩrĩa maũndũ me maritũ rĩu hau nĩho ũhoro ũkoragwo rĩ. Paulo ũyũ rĩ aratwĩra mahinda mothe hingo ciothe kenagai cokiai ngatho we mũtũrĩre wake watari atĩa. Tondũ Paulo nĩ andĩkĩte mũno ũhoro wa ngatho maandĩko-inĩ maingĩ mũno nĩ ũndũ wa mahinda ndigũtinda ngĩmagweta maingĩ mũno agatwĩra cokiai ngatho nĩ wega gũcokagĩria Ngai ngatho ũguo maũndũ ta mau ũguo no wega kũmenya Paulo ona tondũ kũndũ kũmwe aratwĩra tũcokie ngatho no wega gũkũririkania mũndũ wa Ngai atĩ hĩndĩ mahinda mamwe ona aratwĩra tũcokie ngatho mamwe akoragwo hatĩka-inĩ nene mũno no wega gũkũririkanio na maandĩko mamwe atwandĩkĩire ta marĩa me thĩinĩ wa Filipi andĩkire korokoro muohe hĩndĩ ĩrĩa aragia koiga atĩrĩrĩ ona ndiũĩ kĩrĩa kĩnjetereire kũmwe nĩ amenyaga atĩrĩrĩ atĩ ũhoro wa gũkua rĩ nĩguo mwetereire na harĩa gabere no na kũhona ũguo rĩ rĩrĩa arika kwandĩka rĩ akĩra andũ kenai cokeriai Ngai ngatho mahinda-inĩ mothe andũ a Ngai ugai amen amen. Arĩ hĩndĩ ĩmwe Paulo atwandĩkĩire mathĩna marĩa agereire tondũ rĩmwe no gwĩciria andũ a Ngai mũtikae gwĩciria atĩ Paulo na tondũ aratwĩra ũguo atĩ ndacemanagia na moritũ aca Paulo nĩ arĩ na mathĩna make akahũthĩra kiugo rĩngĩ kũnyita onake nĩ arĩ na gĩkombe gĩake anyuagĩra nĩ rĩmwe nĩ twenda akoria ũhoro wa gĩkombe gĩkĩ mũtungatĩri tũgũkĩnyuĩra nginya rĩ ngĩmwĩra mũkũ tũgũkĩnyua nginya tũnine na tũinĩkĩrĩrie na tũringaringithie na twaringithagia ũcũrũ nĩ tũgũrĩ nginya tũrĩkie mwathani rĩmwe nĩ arekaga tũrĩkie biũ nake hĩndĩ ĩyo goka keonania. Paulo nĩ arĩ na gĩcunjĩ gĩake kĩa mathĩna tondũ ndũkae gwĩciria Paulo ndarĩ na mathĩna make thĩinĩ wa maandĩko nĩ atwĩrĩte atĩrĩrĩ kũndũ kũmwe akaiga atĩ maita ta matano rĩ kana akaigua ũhoro wa atĩ nĩ ahũrirwo iboko 39 wa 40 weheria kĩmwe 39 lashes arĩ na mathĩna make hĩndĩ ĩngĩ akuga atĩrĩrĩ maita matatũ rĩ ngĩhũrwo na cuma akĩhũrwo na kĩrĩa kwĩreka atarĩ cuma kũndũ kũngĩ akuga atĩrĩrĩ harĩa hĩndĩ ĩngĩ ningĩ ndahũrirwo na mahiga nyuguto nĩ mũkũririkana hĩndĩ ĩyo akĩhumba akĩrutwo itũũra-inĩ akĩhũrwo na nyuguto aikio kũrĩa korokoro mena Sila ũtukũ gatagatĩ makĩanjia kũgoca gatũrũme imagine maragoca Ngai na nĩ ahũre na nĩ ahingĩre makĩgoca Mwathani. Akauga hĩndĩ ĩngĩ maita matatũ nĩ mekorire marĩ hatĩka-inĩ nene mũno maita matatũ hĩndĩ ya merikabu ciao na mathĩna ta mathĩna-inĩ maingĩ mũno Paulo agereire no na agereire maũndũ-inĩ macio mothe rĩ agĩtwenda gũtuonia mathĩna make rĩ agaitĩka kwaria akauga atĩrĩrĩ ona kũhana ũguo andũ a Ngai rĩ ona niĩ Paulo rĩ ona acokagĩria Ngai ngatho gatagatĩ-inĩ ka mathĩna macio. Tũticokagia ngatho tondũ maũndũ nĩ mega aca tũticokagia ngatho tondũ maũndũ nĩ mega ona rĩu tũtiracokia ngatho tondũ ũrĩa kwagĩrĩire no tũracokia nĩ tondũ nĩ tũĩ no tũracokeria ngatho Mwathani rogocwo we know the one that we are giving thanks to and then kaũndũ kaingĩ gatũmaga tũcokie ngatho na no gũkagweta haha nĩ tũcokagia ngatho nĩ tondũ wa kũrora tũkarora maũndũ marĩa mega you know we focus so much na marĩa mega na marĩa twĩnamo tondũ rĩmwe nake mũndũ anga no mũndũ tondũ rĩmwe ataraga maimũ ndonaga maheo nĩ wega kuona marĩa twĩnamo we see what God has given us tũtiga kuona marĩa tũtarĩ rĩrĩa ũkakinya hau nĩ ũkagĩa na ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Paulo hitho ya Paulo yarĩ ĩrĩkũ ya gũcokia ngatho mahinda-inĩ mothe na kũndũ guothe maũndũ-inĩ mothe
hitho ĩmwe ya Paulo ĩrĩa yateithagia mũno Paulo nĩ kwenda kwaria maũndũ merĩ kana matatũ megiĩ hitho ya gũcokia ngatho mahinda-inĩ mothe. Ũndũ wa mbere ũkuonekana o hau twathoma, na nĩ hitho ĩmwe Paulo arĩ nayo nene mũno, ekwaria ũhoro wa rejoice always. Kamũhari 16 kenagai hĩndĩ ciothe. Kũringana na ũtuĩria ũrĩa tũkĩte kũmenya, gũtuĩria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ atĩ ũhoro wa gũkena na ngatho ndũngĩcitigithũkania. Ona handũ mũico kuga atĩrĩrĩ, nĩ mĩgweta tu nĩ gũcoka ndaũre atĩ happy people are thankful for what they have, not focused on what they don't have. Andũ arĩa akeni, mũndũ angĩkara na ũhoro ũcio wa mũtugo wa gũkenaga, nĩ akenaga, mũndũ mũkeni nĩ acokagia ngatho nĩ ũndũ wa kĩrĩa nakĩo na agakũra mũno kĩrĩa atarĩ. Na ũhoro wa gũkena nĩ itua, is a decision. Ũkarora atĩ andũ arĩa akeni nĩ maroraga maũndũ na ritho rĩrĩa positive, makakũra na ritho negative. Ĩrĩmwe nĩ tũkĩrora maũndũ na njĩra ĩyo ĩngĩ, mwena ũyũ ũngĩ wa gũthũkĩrwo, wa kũhĩngĩcĩkĩrwo, wa kwagĩrĩrwo. No andũ arĩa ũhoro wa gũkena kaingĩ nĩ ũroraga maũndũ na ritho rĩa mwena ũyũ ũngĩ, positive. Mwathani arogocwo. Koguo ũndũ mwarĩ wa Paulo watũmaga agĩe na ũhoro ũcio wa gũkorwo arĩ mũndũ wa ngatho mũno nĩ ũhoro ũcio wa gũkorwo arĩ mũndũ warĩ na to rejoice always in the Lord. Handũ kangĩ ũhoro wa gũcokia ngatho mahinda-inĩ mothe, in all things mahinda-inĩ mothe. Nĩ mũkũririkana wega mũno nĩkĩ ũhoro ũyũ wa gũcokia ngatho mahinda-inĩ mothe waumanaga na kũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Paulo. Rĩrĩa ndĩratuĩragia maandĩko maya nĩ ndĩranyithanĩire na marĩa me thĩinĩ wa Roma. Paulo ũyũ arandĩkĩra andũ a Roma 8 mũhari wa 18 akamera atĩrĩrĩ, maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega, maũndũ mothe mekĩkaga kwa. Na hekuonekana hitho ya Paulo gũkorwo agĩcokia ngatho mahinda-inĩ mothe nĩ tondũ nĩ agĩ na gũkũrana ona moka marĩkũ mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa mendete Ngai na arĩa metĩtwo na gĩtũmi kĩa Ngai. Kuonekaga mũno Paulo ũhoro ũcio ũrĩa wothe ageragĩra nĩ aroraga na ritho rĩa atĩrĩrĩ, ona maya rĩ mokĩke harĩ ona wega wamo na marĩ ona ũndũ mekũng'una mekĩkaga kwa wega, maũndũ mothe me mega me moru tũkiuga mekĩkaga kwa wega. Na rĩu kĩndũ kĩu nĩ gĩatũmaga nake Paulo akagĩa na ũmĩrĩru mũno wa kũmenya ona maya rĩ mekĩkaga kwa wega, ona maya rĩ mekĩkaga kwa wega, ona rĩngĩ rĩrĩa agera moritũ ta mau akũhũrwo rĩ akohwo rĩ mekĩkaga kwa wega. Kũririkana hĩndĩ maugire atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa wega ũcio ona no kĩo ũhoro wa Ngai ũtuĩkĩte wa gũtherema mũno makĩria. Mwathani arotuĩka wa gũtũteithia. Ngĩrĩkĩrĩria nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa gũcokia ngatho, ũhoro ũcio wa gũcokia ngatho nĩkĩ kĩngĩtũteithia tũkũre. Nĩngwetire harĩa kĩambĩrĩria ũhoro wa gũkũra, mwandĩkĩte wĩtagwo McDonald akaiga nĩ twagĩrĩire gũthiĩ tũkiumaga from one stage to another. Akĩambĩrĩria atĩ ũhoro-inĩ wa ngatho nĩ twagĩrĩire kuma karevo karĩa gathĩ ĩkarĩa ga kĩrathi gĩa thĩ tũke gaka kangĩ tũthiĩ tũkũrakũrĩte, na akiuga atĩ the highest level ĩrĩa igũrũ mũno nĩ ĩno ĩkuonekana mũndũ nĩ akũhota gũcokia ngatho ona rĩrĩa maũndũ me maritũ. That is the highest level. Nĩgetha tũkũre ũhoro-inĩ wa gũcokia ngatho, kwĩ maũndũ mangĩtũteithia mũno, ways to develop a more thankful spirit. Ũhoro wa mbere ũrĩa ũngĩtũteithia mũno nĩ kũririkanaga atĩ kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo kiumĩte kwĩ Ngai. Ũndũ ũngĩ naguo ũngĩtũteithia ũhoro-inĩ wa gũkũra nĩ kũgeria kweherera ũhoro wa kũng'ong'ora, complaining. Thũ nene ya ngatho nĩ kũng'ong'ora, the complaining and critical spirit. Ũkonaga rĩmwe tũrĩ anegeni, rĩmwe nĩ tũra-complain mũno. Ona ihinda rĩrĩ ndikwenda kũhũthia, no nĩ tũ-complainĩte mũno. Rĩmwe na Mwathani akatũria, kaĩ gũtarĩ kaũndũ kega mũrona, kaĩ gũtarĩ kaũndũ kega mũrona. Twaitĩka kwaria no kũnegena, ũrĩa gũthũkire, ũrĩa maũndũ meritũhire, ũrĩa tũhinyĩrĩirio, ũrĩa tũtekumĩra. Aca no wega kuona maũndũ mega thĩinĩ wa ũndũ ũyũ. Mwathani arogocwo. No konaga atĩ tũrĩ oho Ngai no atũmenyereire, tũkonaga atĩ Ngai no atũgitĩrĩte.
Nitagire gutua horo wa ngatho utuike muturire witu. Horo wa ngatho ti kaundu tu ka muthenya umwe. It is not an occasional thing ati ka muthenya umwe. Ngai atuteithia muno gukura tutue a lifestyle muturire wa ngatho, muikarire wa ngatho. Wherever you are, mahinda-inĩ mothe ukagĩa na ihinda rĩa gucokia ngatho. Baba nĩ akenaga ngatho rĩrĩa tũkũmũcokeria ona makĩria rĩrĩa maũndũ me maritũ. Cokia ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko ma Ngai. Cokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhonoka wa salvation. Gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũgitĩri wa Ngai. Ndagĩrĩire kũgweta maũndũ mamwe marĩa mangĩtũma tũcokie ngatho ihinda-inĩ ta rĩrĩ. Gũcokia ngatho tũtirarĩire, tũtirĩ tũraga gĩa kũrĩa. Gũcokia ngatho tũrĩ o mawĩra-inĩ, onokorwo rĩngĩ mũtirathiĩ ũrĩa mwathiaga, nĩ mũratĩrĩria. Imagine, thengiũ Ngai, onokorwo nĩ tũratĩrĩria, amwe magathiĩ kiumia gĩkĩ, angĩ gĩkĩ tũrĩ oho, Ngai no tũmenyereire. Gũcokia ngatho tũtingĩirwo, angĩ matingĩirwo manyũmba. Gũcokia ngatho thitima ndĩrĩ rarengwo. Gũcokia ngatho maĩ tũtirĩ tũrarengerwo. Gũcokia ngatho Ngai no atũgitĩrĩte hamwe na nyũmba citũ. Ngatho, we have a lot. Tũngĩcokeria Ngai ngatho. Ndũrĩ ũraga kanyamũ. Nũĩ ona gũthiĩ ATM-inĩ ũkarũgama ũguo ũgaikia ATM arabu ũkona ndĩrakwandĩkĩra harĩa atĩ ndũrĩ kĩndũ. Mwathani arogocwo nĩ Ngai maracana o ũrĩa kwana atĩ ũraikia wahinya akauma kanyamũ o ũrĩa kwana. Ngai we mwega, tũgacokeria Ngai ngatho. Ndarĩ aratoima Ngai no akoretwo atũmenya ona kĩng'ũki-inĩ gĩkĩ, onokorwo rĩmwe maitũ nĩ makĩhutĩtio, Ngai no amamenyereire. Ona ithuĩ Ngai no atũgitĩre. Ti kwĩrora mũno ti kwĩrora mũno. Andũ a Ngai na nĩtĩokete kũmwĩra ũguo mũno, matikwĩrora. Ti mwĩkĩrĩre wa barakoa wĩ igũrũ, aca. Ti kwĩgitĩra, ti kwĩmenyerera. Kwĩmenyerera nĩ tũrageria mũno, no ngwenda kũmwĩra wega mũno, matikwĩmenyerera nĩ Ngai ũkoretwo hamwe na ithuĩ. God has been with us. Ngai no atũmenyereire. Ngĩrĩkĩrĩria, maũndũ mamwe magiragia rĩngĩ andũ macokie ngatho wega. Ĩmwe nĩyo ndagweta ũhoro ũcio wa kũng'ong'ora, to complain. Rĩrĩa wagĩa na ũhoro ũcio wa complaining, ĩmwe ngatho cianaga gũka wega, ũkaigua ndũrĩ na gĩtũmi gĩa gũcokia ngatho. Gũtaraga tu maimwo, ũkona maũndũ marĩa matagĩrĩire, ũkona nĩ wega gũkĩrora marĩa Ngai akũhete. Kaũndũ kangĩ na nĩ karamakagia mũno atĩ nĩ kũmenyera maũndũ. Kagiragia tũcokie kũmenyera, complacency, kũmenyera. Mandĩkio marandĩkĩte akaiga atĩrĩrĩ atĩ ũmũthĩ kũngĩkorwo njata ciũka rita rĩmwe mwaka, rita rĩmwe tu cioneka rita rĩmwe mwaka, nĩ ngerekano araheana. Angĩkorwo njata cionekaga rita rĩmwe mwaka, ũhoro ũcio ũngĩkoragwo wĩ mũnene mũno. Tũngĩkoragwo tũkiumĩra nja, mũthenya ũcio iraumĩra tũrore nja igũrũ ithuothe, mũthenya ũrĩa ikumĩra. No thĩna wĩho, ũrĩa rĩu mũnene wĩho, nĩ atĩ ciaumĩrire tũgĩcimenyera, koguo tũtionaga tarĩ ũndũ mwerũ. Rĩu mandĩkĩra rĩgĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ tu wa gũkĩmenyera maũndũ magĩkoragwo kuo makĩrehaga, no rĩmwe ũngĩaga maũndũ macio nĩguo ũngĩmenya nĩ mabata mũno. Tigai kũmenyera, na nĩ njũĩ Mwathani no egũtũteithia. Cokeria Ngai ngatho mahinda-inĩ na maũndũ-inĩ mothe. Athuri arĩa mathiĩte handũ nĩ ta kũhĩta mathiĩte kũhĩta, na hakiumĩra ndegwa marĩ o mũcera-inĩ rĩao, hakiumĩra ndegwa ĩna ũru mũingĩ mũno, ndũi mũno, ĩkĩmatengeria mũno, magĩtengera mũno. Rĩrĩa monire biũ nĩ mekũnyitwo na nĩ megũkinyĩrwo na nĩ kũmoraga, mũthuri ũyũ ũmwe akĩra ũcio ũngĩ, woi ndũhoe mũno tondũ ĩno nĩ gũtũraga, ũhoe mũno. Ũcio akĩmwĩra, niĩ ndirĩ ihoya njũĩ, niĩ ndirĩ ndahoya kuma gũciarwo gwakwa. Ũyũ akamwĩra, ĩtana tu na no gũthiĩ marathiĩ. Ũyũ akamwĩra, niĩ kuma gũciarwo niĩ ihoya ndirĩ ndahoya. Ũyũ akĩmũtindĩka mũno. Rĩa mũico akĩmwĩra, nĩ ngũhoya o rĩmwe tu ndaiguaga baba akĩhoya ndĩ mũnini, na no rĩo ngũhoya tondũ no rĩo njũĩ na no rĩo ndaiguĩte baba witũ akĩhoya. Gĩkĩmwĩra, ndũkĩhoe. Na ihoya rĩrĩa aiguĩte baba wao akĩhoya, gũgĩciria nĩ rĩngĩ rĩrĩa macemania ũguo, aigaga, oh Lord,
what we are almost to have, we thank you, Lord, for it. Kiria tukiria kwamukira nitugucokeria ngatho muno muno nikio ugai ameni. Oya akamoria ona geke tondu ndari ringi oi na riria gwire oguo Ngai witu akimahonokia ugai ameni. Amen. Ati o kiria twekwe kwamukira nitwagucokeria ngatho oria kihana mwathani twagucokeria ngatho ona ni undu wa mahinda maya Ngai ni wa moe na no gutuhonokia ugai amen. Amen. Ngai aromurathima na mwike wega amumenyerero na mwikumicie aikaria ngoro cianyu na meciria manyu tugie tu na kwira Ngai thengio. Ndira twenda giko imwe o imwe tu ona mwikumicine ihinda riega Ngai atuhe tumwire thengio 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 atuhoe Ngai ona mbere tumuhoe urekeri nitunegenete muno muno complain so much thiki tutirona maundu mega wa mbere tire Ngai atuiguire tha na aturekere na riu ningi tucoke tumwire ni thank you ni undu wa mitugire yake thank you ni gutuhe thank you ndenda tutue ndagiko na kumicini horera tu hari uri o hau uri ona uria ura drive ungetha handu tu ndagiko imwe uhorere wire Ngai thank you twire Ngai thengi ni undu wa maundu maingi atwikire ni undu wa irathimo ciake ni undu wa mitugire yake guturithia gutumenyerera gutuhitha haria tutakinyirikite gututongoria riumagariro-ini na ihundukiro-ini mathina-ini Ngai ndatutiganĩirie mĩkuru-ini ndatutiganĩirie ona rĩngĩ rĩrĩa tũkoretwo tũiguĩte ta tũgũkinya mũthia Ngai okĩte agatuoya na igũrũ agatũhe hinya wa gũthiĩ na mbere na tũkũigua tũtekũhota gũthiĩ na mbere. Mwathani amũkĩra ngatho citũ nĩ wega nĩ ciana Mwathani irio tũrathimĩte nacio nĩ wega Mwathani nĩ kũmarĩithia ona kũmagitĩra ona rĩu megũkũ mĩciĩ-inĩ no tũrakwĩra nĩ thank you hĩndĩ ya mararĩ thukuru Mwathani amũkĩra ngumo na ũgoci Jehova ona ithuĩ nĩtũtiganĩirie tukaimagara tugathiĩ Nairobi na kũrĩa kũngĩ tũthũkũmaga Ngai nĩ wega Jehova nĩ tondũ wa ũmenyereri waku Ngai kũmwe tũgakorwo gwĩ kũndũ twĩ vulnerable mũno so vulnerable na Ngai witũ no ũtũrorete amũkĩra ngatho citũ Jehova wega nĩ tondũ tũtoimĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua rĩrĩa rĩothe tumagarĩte tũtinũkĩte moko matheri Ngai we nĩ ũtũroraga na ritho rĩiyũirwo nĩ tha ona rĩu no ũtũrorete mũno Jehova ndũtũmĩte tũnyihanyihĩrwo ona Mwathani no ũtũhete cia kũrĩha mbirũ citũ ona marũni Ngai no tũrarĩha Ngai bills citũ no tũrarĩha amũkĩra ngumo na ũgoci gatũrũme ka ũthingu na ingĩ nĩ tondũ wa mawĩra marĩa Mwathani watũheire kũrĩa tũkoretwo tũkiumagara gũthiĩ gũthũkũma ona kũrĩ o ũguo Ngai mawĩra mau no mamenyereire tũtihingĩte Baba ona angĩ mandĩkĩtwo ona okorwo rĩngĩ nĩ mararũgĩrĩria rĩ Ngai no marĩ o wĩra-inĩ no tũkwenda gũcokeria ngatho oi Ngai witũ ona arĩa matete mawĩra ũkĩrĩ Ngai Mwathani nĩ wega nĩ tondũ no mamenyereire na no kũmahe mawĩra mangĩ no ũgũtema njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra na njũĩ kũrĩa gũtarĩ njĩra maiguĩre tha twakũhoya gatũrũme ka ũthingu Mwathani nĩ wega nĩ kũmenyera families citũ ona rĩrĩa tũkoretwo twĩna challenges tũkũmenya wega mũno challenges nĩ ihutagia family gĩkĩro kĩnene nĩ ũmenyereire family ngwatanĩro no njega na kũrĩa Mwathani ĩthũkĩte rĩ no ũgũthiĩ ũkĩmĩcokagia Mwathani nĩ tondũ ũratwĩra kĩrĩa kĩorire niĩ nĩ ngũmũcokeria kĩrĩa kĩarĩirwo nĩ itono nĩ ngũmũcokeria nĩ tondũ we wĩ Ngai rĩtwa rĩaku rĩamũrwo na rĩgocagwo Mwathani tũkĩte mbere yaku Ngai kĩrĩa kĩnini twĩ nakĩo rĩ no kĩndũ tu gĩa gũkwĩra nĩ tũkenete Ngai nĩ tũkenete nĩ tũkwenda ũmenye nĩ tũkenaga mũno ta family nĩ tũkenete mũno ta andũ kĩũmbe nĩ tũkenete mũno ta kanitha nĩ tũkenete mũno ta bũrũri nĩ tũkenete mũno Mwathani nĩ tondũ we ũkoretwo wĩ ũteithio witũ hinya witũ ona rĩũrĩro ritũ Mwathani rĩu ĩtĩkĩra kwamũkĩra igongona rĩrĩ tũraruta rĩngĩ gũkenia Mwathani rĩgĩa mũtararĩko mwega na gwaku igũrũ rĩ wĩtĩkĩre Mwathani gũtuongerera kĩrathimo wĩtĩkĩre Mwathani gũtuongerera kĩrathimo gĩaku gĩtiumaga thutha nĩ kĩhaka na maithori kĩrathimo gĩaku gĩtirehaga maruo thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ Ngai wĩtĩkĩre kũmeka wega twakũhoya na wĩtĩkĩre kũmehereria thũ ciothe memenyi ciothe nyanangindo ciothe roho wa kũnyarira ũmehererie roho wa gũthũkia ũmehererie ona rĩu kĩng'ũki gĩkĩ Ngai rĩ
nĩ tũĩ Mwathani atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema no ũrĩ tũninĩra woi tũninĩra Mwathani andũ nĩ manyarirĩkire mũno tũninĩra twagũthaitha in the name of our Lord Jesus Christ. Mwathani nĩ wega Ngai twagũcokeria ngatho tongoria andũ aku na magĩthiĩ kwambĩrĩria kiumia gĩkĩ Ngai nĩ ũndũ wa iheo ciao ona nĩ ũndũ Mwathani wa kwĩneana nyũmba-inĩ yaku Jehova ũrotũma mone wega ũmagĩe mbere thutha mwena na mwena ũmarigicĩrie makiumagara magĩcokaga me mawĩra-inĩ ũmahumbĩre Mwathani mekĩre itu rĩaku rĩa wega mekaĩre rũirigo rwa thakame rĩaragia maũndũ mega Jehova mũnene twakwĩnyihĩria mũno na twakwambararia nĩ tũkwenda kũneana arĩa aitũ mena mathĩna angĩ mehereirwo nĩ andũ ao ta bamĩrĩ ya Theuri Ngai witũ ĩtĩkĩre kũmahoreria ũmahe thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ ritũ na arĩa angĩ tũtekũmenya na marĩtwa Ngai ũretĩkĩra kũmaiguĩra tha twakũhoya hinya witũ na mwĩhoko witũ nĩ harĩ we ona iheo iria ingĩ Mwathani tũkũruta cia ndũire Mwathani onacio ciamũkĩre na any other kind of offering the Lord Almighty we are offering this time Ngai ona ithuĩ tũkĩhotha tondũ Makedonias matarĩ marahotha ithuĩ tũkehotha gũtungata na hinya na muoyo mwerũ amũkĩra ngatho citũ twakũhoya anũkĩra iheo citũ twakũhoya nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho amen. Ngai aromwĩka wega amen. Tũtongoria na tũkiumagara Mwathani na kũrĩa guothe tũgũkorwo tũrĩ ng'endo-inĩ citũ cia ngari ng'endo-inĩ citũ cia ng'endo-inĩ citũ cia magũrũ ona rũgendo rũrũ Mwathani Ngai witũ rwa kĩroho wĩtĩkĩre gũtũtongoria nginya tũgakinya gwaku kũrĩa wathire gũtũharĩrĩria magĩe mbere andũ aku Mwathani Ngai witũ mathikĩre marima meherie tũthũngũri tuothe Jehova igera ikũhũthĩrwo Jehova Ngai witũ wĩtĩkĩre gũcihumbĩra na thakame yaku tũngĩkagomana rĩngĩ ihinda rĩngĩ rĩũkĩte Mwathani kiumia gĩũkĩte no tũgakwĩra nĩ thank you ngwatanĩro ĩno ĩrotũra Mwathani ona twĩ mĩciĩ-inĩ o ta kanitha wa kĩambĩrĩrio ũrĩ kũrĩa mĩciĩ-inĩ nĩ wahoyaga mũno nĩ watuĩragia kiugo mũno ona kũmwe magĩaga na ihinda rĩa kũmanĩrĩria mũno makĩria moko-inĩ maku tweneana umagarai na thayũ na thayũ ũcio wa Ngai ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũgate wĩikarie ngoro cianyu meciria manyu yanyu na matũũra marĩa mumĩte na inyuĩ mũtũũra mwendete Ngai mũmwĩnyihĩrie mũmũtungataga rĩmwe muoyo-inĩ ũyũ na kĩrathimo kĩa Ngai witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩage na inyuĩ na gĩtũũranagie hamwe na inyuĩ maũndũ-inĩ manyu mothe na nĩ kuuma rĩu nginya tene oro na tene amen.